Tarĩki 10 mweri wa kana mwaka wa 2017, Kameme TV tũgĩtirũria mĩrango, nawe mwĩroreri ũgĩtwamũkĩra. Nĩ ma nĩ tũrĩkũrehagĩra ndeto ngindĩrĩku, ndeto nginyanĩru na ndeto njunge o ũũ wega. Na kuma mũthenya ũyũ tũkĩhotora gũtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri ndũnatigwo na thutha gwakinya nĩ mohoro mathuranĩre, na makĩria mũno tũgĩgũithĩranĩria ciĩgiĩ ũteti na ithurano cia mwaka wa 2017 na njĩra ya mwanya. I, Uhuru Kenyatta, Ikinya gwa ikinya, o mũthenya tũgĩcaria wagĩrĩru wa tabarĩra citũ, na o rũgendo-inĩ rũrũ tũkĩrugũria tabarĩra cia mwanya iria we ũtangĩtigithia. Tureka kigeranio gia class 4, koguo mwarimu aiga maratathi nĩ aharĩirie, nena benjũ, nena raba. Ciĩgiĩ mathako, ũgima wa mwĩrĩ na mataro, Kameme TV tũgatigĩrĩra wĩ mbere. Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩnjanjaga ciana. Na tondũ ndũgũ nĩ makinya, kaunti ciothe 47 hatirĩ handũ tũtahungurĩte nĩguo gũcemania na kũmatia ndũgũ itũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru mwena wa Lanet, njĩtagwo Wangeci wa Kariuki. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Taita Taveta County thĩinĩ wa Tsavo West National Park, njĩtagwo Jenga wa Wambui. Na o ta thabarĩ ingĩ iria twanatuma, ĩno ndĩnaga mĩambato na mĩikũrũko. Mamirioni maingĩ ma Kenya magĩtanya arĩa me methur. Ai, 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 hiyo keyword inapotea. Rĩrĩ Gavana Sonko arathiĩ na mbere gwĩcũrania ũrĩa kwamũra gũtungata ta mũnini wake kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nairobi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ũmũthĩ arĩguo gatuoro ka ũhoro, tũrakũngũĩra ũhotani wa mwaka ũmwe, na mũno tũgacokia ngatho kũrĩ Ngai kuona nĩwe ũtũkinyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩma thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũkĩhoka atĩ ona thĩinĩ wa mwaka ũyũ no ũgũtirithania na ithuĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa.